Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Mũgũti Gathũngũ Komathai Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu, kũrĩa atumia othe akũrũ na ethĩ marũrũnganĩte nĩ gĩko kĩrĩa marauga nĩ wongerereku wa njohi ĩrĩa ĩretwo kĩgui kana chiwawa, na ĩrĩa maraiga ĩkoretwo ĩkĩũraga anake atano itũũra-inĩ rĩu. Mũirĩtu ũcio aroya njohi ĩyo agatwarĩra cũcũ mũkũrũ tarahota gwĩtwara na mũtirima ũguo, agathiĩ kũmũhe akanyua eharagĩrwo akemĩra agatwara nginya thibitarĩ nĩ andũ ake tũtekũmenya nĩ njohi, tũgĩcoka kũmenya nĩ njohi o ĩyo ĩretwo chiwawa kana kĩgui. Tũkwenda njohi ĩyo gũkũ ĩthire mũno. Cũcũ ũcio mũkũrũ rĩ, rĩrĩa atuĩkĩte athi nginya gũkoma thibitarĩ akagaramagira andũ ake rĩ, nĩ hathara njũru mũno. Atumia aya marokire kũrũrũngana rũcinĩ rwa ũmũthĩ makiuga marenda njohi ĩno ĩkorwo ĩkĩninwo mwena ũyũ, na mũno makĩria kĩrabu-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩenderia anake hamwe na athuri njohi ĩno. Tũkwenda njohi ĩyo gũkũ ĩthire mũno. Ũũ nĩguo maũndũ makũhanaga mwena ũyũ. Kwena ndawa ingĩ thengia njohi ĩretwo kokaini, ĩgetwo bangi na ĩgetwo kubero. Kwanja ona icio ciana citũ nĩcio cininĩte, na atĩrĩrĩ ciana citũ itirĩ na atumia makinyĩte mĩaka ya kũhikania matirahikania nĩ mohirwo nĩ njohi. Wa kerĩ ona maga atumia maroka kuongithio haha, ũguo matingĩgĩa na bata wa mũtumia kana magĩe na bata wa mũciĩ. Ũguo ithuĩ tũhana atumia tondũ njugaga atĩrĩrĩ, ruo nĩ rwa mũtumia na gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta mwana, na mũtumia nĩwe ũiguaga ruo. Tũrahoya atĩrĩrĩ, korwo irabu citwehererio mũciĩ ta rĩu gwakwa nĩ gũkũ mwanake ũcio okaga anyitĩte, ndĩragwĩte wakwa okaga anyitĩte ũguo tũgianĩte nake nginya ndagĩka ĩno, no nĩ ngũgoca Ngai wa matuirĩ nĩ tondũ hena kaũndũ angĩagĩcenjagia ũguo, no ndĩrera Ngai nĩ wega. Ũguo tũrahoya atĩrĩrĩ, haha hena irabu igĩrĩ no ihote gũtungata mĩciĩ ĩno yothe, irabu ici nĩ twehererio, tũraiga twehererio twĩna thayũ mũingĩ, na mwene nĩ arumana na nĩ aciarĩte twana twake, onako nĩ arerete, nĩ arĩ na tũtũcũ twake na tũcũkũrũ twake. Ũguo atĩrĩrĩ, niĩ ngĩkunywo onake no arakunywo. Tũrahũra biacara nginya Dithemba yothe atigĩire ũtonga wa mbia, no rekei ndĩmwĩre thigũkũ nĩ ĩragĩkinyire. Mwanake ũcio araingĩrire irabu ici, gũtirĩ kĩrabu atanenderio. Brother yake nĩ amũkorire akĩnyua njohi akĩmaka akĩmũri, Ngai wenderio ngui njũgũna. Ngai mũthenya ũyũ ũngĩ mwana ũcio athiaga inamĩrĩire ndetirire, no uma ndĩrenda kũmwĩra mwana we twarire gatũndũ na magũrũ, ona njĩraga mami ndũkĩwona nĩkĩ gĩkĩ ndĩratahĩka, ndina mũthike ainire othe akĩrire kĩraĩ agĩtahĩka nĩ gũcinwo nĩ njohi yendetio
Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Mũgũti, Gathũngũ, Komathai, Gĩthũngũri, kaunti ya Kiambu, kũrĩa atumia othe akũrũ na ethĩ marũrũnganĩte nĩ gĩko kĩrĩa marauga nĩ wongerereku wa njohi ĩrĩa ĩretwo kĩgui kana chiwawa, na ĩrĩa maraiga ĩkoretwo ĩkĩũraga anake atano itũũra-inĩ rĩu. Mũirĩtu ũcio aroya njohi ĩyo agatwarĩra cũcũ mũkũrũ tarahota gwĩtwara na mũtirima ũguo, agathiĩ kũmũhe akanyua eharagĩrwo akemĩra agatwara nginya thibitarĩ nĩ andũ ake tũtekũmenya nĩ njohi, tũgĩcoka kũmenya nĩ njohi o ĩyo ĩretwo chiwawa kana kĩgui. Tũkwenda njohi ĩyo gũkũ ĩthire biũ kwĩna maganu mũno. Cũcũ ũcio mũkũrũ rĩ, rĩrĩa atuĩkĩte athi nginya gũkoma thibitarĩ akagaramagira andũ ake rĩ, nĩ hathara njũru mũno. Atumia aya marokire kũrũrũngana rũcinĩ rwa ũmũthĩ makiuga marenda njohi ĩno ĩkorwo ĩkĩninwo mwena ũyũ, na mũno makĩria kĩrabu-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩenderia anake hamwe na athuri njohi ĩno. Tũkwenda njohi ĩyo gũkũ ĩthire biũ kwĩna maganu mũno. Ũũ nĩguo maũndũ makũhanaga mwena ũyũ. Kwena ndawa ingĩ thengia njohi ĩretwo kokaini, ĩgetwo bangi na ĩgetwo kubero. Kwanja ona icio ciana citũ nĩcio cininĩte, na atĩrĩrĩ ciana citũ itirĩ na atumia makinyĩte mĩaka ya kũhikania matirahikania nĩ mohirwo nĩ njohi. Wa kerĩ ona maga atumia maroka kuongithio haha, ũguo matingĩgĩa na bata wa mũtumia kana magĩe na bata wa mũciĩ. Ũguo ithuĩ tũhana atumia tondũ njugaga atĩrĩrĩ, ruo nĩ rwa mũtumia na gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta mwana, na mũtumia nĩwe ũiguaga ruo. Tũrahoya atĩrĩrĩ, korwo irabu citwehererio mũciĩ, ta rĩu gwakwa nĩ gũkũ mwanake ũcio okaga nyitĩte, ndĩragwĩte wakwa okaga nyitĩte ũguo tũthianĩte nake nginya ndagĩka ĩno, no nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ hena kaũndũ angĩgĩcenjagia ũguo no ndĩrera Ngai nĩ wega. Ũguo tũrahoya atĩrĩrĩ, haha hena irabu igĩrĩ no ihote gũtungata mĩciĩ ĩno yothe, irabu ici nĩ twehererio, tũraiga twehererio twĩna thayũ mũingĩ, na mwene nĩ arumana na nĩ aciarĩte twana twake, onako nĩ arerete, nĩ arĩ na tũtũcũ twake na tũcũkũrũ twake. Ũguo atĩrĩrĩ, niĩ ngĩkunywo onake no arakunywo. Tũrahũra biacara nginya Dithemba yothe atigĩire ũtonga wa mbia, no rekei ndĩmwĩre thigũkũ nĩ ĩragĩkinyire. Mwanake ũcio araingĩrire irabu ici, gũtirĩ kĩrabu atanenderio. Brother yake nĩ amũkorire akĩnyua njohi akĩmaka akĩmũri, Ngai wenderio ngui njũgũna. Ngai mũthenya ũyũ ũngĩ mwana ũcio athiaga inamĩrĩire ndetirire, no uma ndĩrenda kũmwĩra mwana we twarire gatũndũ na magũrũ, ona njĩraga mami ndũkĩwona nĩkĩ gĩkĩ ndĩratahĩka, ndinamũthikĩinire othe akĩrire kĩraĩ agĩtahĩka nĩ gũcinwo nĩ njohi endetio kĩraĩ.